mwingi uria uikaraga maturaini make jafi na makiria kuria kungithagirwo ni ugwati wa kugumirwo ni matuika ni moritio guthama na ihenya uria kwahoteka mbere ya mahofanirio ni matuika. O ni kurumirira mbura nene ri irathii na mbere undu uria ningi ucungiriirie gutharara kwa mihango ya ukui mwena uyu kuona na daraca iria hitukiire tauni ya Kijabi guthii maai mahiu onayo ni rikitie guthererio ni kiguo. Gutiri mundu ungiuma bareno ya guthi Kijabi Girls aria moe Kijabi Girls ciana ciracoka cukuru mandi na matingihetuka daraca ino toguo urona haha ni nduikanu yothe na gutiri thirikari ya national government yokita twathondeka hagu uguo na bauto nini uguo twathondeka gakathika nini o gasi na citu kana ka mudu ina emergency agikirio anyi aigwo mwena uria akarisibwo mwena ngi ni ngari ingi kana ni nduthi ingi wiki mwena uyu muritio gukorwo mari maitho niguo gwithema mitino iria ingirigiririka kuona mbura ya muyoro no iguthie na mbere mete iroka e mzima ekuanite ikehanda fara ithuĩ no ithuĩ tũrayoera ta community tũgatinia na moko maitũ. Maya magĩthiaga na mbere aikari a matũũra ma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua matigĩtwo matarĩ na gwa kũgerera thutha wa barabara nyingĩ iria irĩ mwena ũyũ gũthũkangio nĩ mbura. Kũringana na aikari ona thengia wa gũkorwo mararĩ na mwĩhoko wa gũkorwo na wĩingĩ wa magetha kĩmera-inĩ gĩkĩ, magetha macio maya gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ amu barabara nĩ irĩkĩtie kwaraha maĩ. Maji Jumapili ilikuwa kwa wingi sana, hata ikabeba watu wa bodaboda wakapelekwa mule chini. Sisi ndio tulikuwa tunawaokoa. Hamwe noguo makaire thirikari guthondeka mitaro ya gute maĩ magĩko iria guteithĩrĩria kũnyihia wĩingĩ wa maĩ marĩa marĩkĩtie kwaraha barabara-inĩ. Na tunahofia pia maisha yetu kwa sababu hapo ukianguka unaweza umia. Jua tuoni kwenye tunakanyanga, tunabahatisha tu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.